thirikari uguo irauga uhoro wa ko digitalize kana gutuma title deed ciothe thiini wa bururi witu cituike digital, ati no hote kumika online search online ona na no hote kumenya kana ni njega kana ti njega, ni undu mwega muno. No undu uyu thirikari no ikire serious muno kana yeke kuringana na uria kwagirire, tondu maundu maingi ni tuonaga makigeria gwiko magakinya nuthu magatigwo. No uyu ni njui undu ni ugwikika, hasa thirikari no ya mugathe Uhuru ni twikite serious muno na maundu, na ngauga maundu macio makwa na serious. Muthuri mukuru wi handu kana shosho mukuru wi handu romira ni undu wa title deed yake, ni njui ni ekuhota guteithika. Ni kuri andu marageria nginya na gwiteithura thina-ini na mena title no matingihota tondu okoro ria wi thiini wa bururi. Ndahoya mugathe Uhuru wa Kenyatta atuteithie thiini wa legacy yake ria arenda gutiga, atiga streamline sector ya migunda tondu andu aingi ni maromira muno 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 muno. Na ni ngwenda kwira mugathe Uhuru wa Kenyatta uringi, kwina cartel thiini wa migunda, na Ngai amuteithie muhe ugi na hinya na ona health njega niguo ahote gutumira hinya uria naguo kumibunja cartel iyo. Na niguga it is possible na ithuĩ taithuĩraia nĩ tũnyite Uhuru kana President Uhuru guoko nĩguo ahote kũruta mawĩra maya.